maritwa maritu twiheaga maritwa maritu tuheaga mabũrũri tuinamagĩrĩra tarĩ mo Ngai ehera ona wakorwo nĩ kuo rĩ tiume kuo wĩtigithũkanie tondũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩaki mũraika wa mwaki nĩ eharĩirie, mũraika wa gĩthingithia nĩ eharĩirie, wa ithingithia nĩ eharĩirie, mũraika wa rũhuho arĩ already mũno, mũraika wa maĩ no eharĩirie. We nĩ ũiguĩte, we kuona nĩ wonete kĩrĩa tũreka thaa ici rĩu nĩ kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ, nĩ gũtiranĩrĩra gwĩtiga gũcoka na thutha. Kirĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ, kirĩrĩria mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatigithĩirie kwaria no araria, Ngai ndatigithĩirie gũthamaka no arathamaka, na rĩo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na ndamũthomeire maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, nĩ ũkũndirikania nĩ Thaburi cigana. Ũguo ihinda-inĩ rĩrĩ mũhoi Ngai nĩ amenye. Waigua ngwĩraga ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Wamenya wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩ ndarĩirie andũ na ngĩmera ũrĩa ikundi irathondekwo cia kũruta ciana wega-inĩ wa Ngai, yuthi wega-inĩ wa Ngai, na ikundi icio ikwambĩrĩrio makanitha ma streamline churches, na nĩ igũka nginya makanitha-inĩ ma kĩroho marĩa merigirwo tene, na kũu nĩkuo megũkapkĩra andũ aingĩ mũno. No igũrũ rĩ wĩra-inĩ, igũrũ rĩa mwana waku, igũrũ rĩa mũthuri waku, igũrũ rĩa mũtumia waku. Ũguo nĩ gũikara wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Bwana asifiwe sana. Ũcori wa tatu nĩ ũkuongerereka nginya rĩu ona atumia akũrũ nĩ megũikĩrio nyota wa gũthiĩ gũcora tatu. Athuri akũrũ nĩ megũikĩrio nyota wa gũthiĩ gwĩcora tatu. Bwana asifiwe sana. Na angĩ megũcorwo nĩ ciana ciao magĩciria no ũthaka wa thĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũme thayũ, meciria mega cionekane thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Inyuthi iria tũthiaga na ũhoro ũcio nĩ rita rĩa kerĩ Ngai kũnjarĩria. Macini nĩ ikuma ciĩna hinya mũno, cingĩenja igĩgũcoraga tatu kana igĩkwenjaga mbutu igĩcoraga tatu, to Saitani nĩ ehĩtĩte. Na tondũ nĩoĩ nĩ mwendete ũthaka, tani nyendete kwenjwo mũno. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũgũkĩenda ũthaka, nĩ wona ona niĩ ta ndĩmũtige na thutha. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ ũranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maingĩ ma bei nĩ mekũgũithio. He mũndũ nderire niĩ ndiendete indo cia ofa, akiuga nĩ gũtũrĩka. Ũrahe nĩkĩ? Ofa icio nĩ ikũheanwo kũrĩ youth, nĩ ikũheanwo kũrĩ atumia, kũrĩ athuri, no nĩ arĩa mateiguĩte. Ngai witũ nĩ atũteithie.
Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Ngai witũ nĩ atũhe ũhoti. Niĩ ndĩrathara muoyo waku tondũ nĩ ngwendete. Ndĩrathara muoyo kũrĩ gĩkuũ na kũrĩ ũndũ ũngĩhia hekarũ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya nĩ mekuongerereka na mekuo. Ndũmĩrĩri cia Ngai iria theru onawe nĩ ũmĩbiraga ũkaigua nayo nĩma nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Na andũ aingĩ nĩ megũtigithio wendo wa Ngai, nĩ mekwambĩrĩria kũnyira. No Ngai witũ nĩ egũkũhe wendo we wa kũmũmathia mũthenya na ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe. Tũtikwaga kuga ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũtikwaga kwarĩrĩria thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na kũrĩ andũ macokaga na thutha, Ngai nĩ ekũmateithia na mahande wega, ũtue matua mega na marũmu. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa aruti a wĩra wa moko. Ũrĩa arenda gũka kũrathima andũ agakora nĩ mathengire harĩa mehokeirwo wĩra. Wakorwo wĩ nurse, Ngai agĩũka gũkũrathimĩra ũnaci-inĩ agakora ningĩ nĩ ũthire kwendia matunda. Tene side hustle. Nĩ ndĩracokire kũmenya side hustle nĩ kiugo kĩa kuma rungu rwa iria ndĩramaka. Side hustle nĩ irutĩte andũ wega-inĩ wa Ngai. Andũ matirakirĩrĩria mawĩra-inĩ. Andũ matirakirĩrĩria iheo-inĩ iria mahetwo nĩ Ngai. Wĩra wa moko maku Ngai aũrathime. Ndeheirwo nja nene mũno. Ndonio kũrĩ mũndũ wa kũmĩhata, kũrĩ mũndũ wa kũmĩita maĩ. No ũyũ wa kũmĩita maĩ arerirĩria kũhata. Ũyũ wa kũmĩhata arerirĩria gũita maĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararĩmĩra mahũa. No ũyũ wa kũrĩmĩra mahũa arerirĩria mũhandi wa mahũa. Arerirĩria mũhati, tũrathiĩ ũguo. No Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ngatho. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia harĩa twatigĩire, Jeremia 23, nĩ twathomire kamũra-inĩ ga 5, ga 6, ka 7, no twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 7 tũke tũthomete nĩ ũkũririkana harĩa twatigĩire wega. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũthiĩ na mbere. Oho nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa gũkorwo tũkĩhunjia hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũcio ndũthengete ona wakorwo nĩ ũmwe wa marĩa Saitani ararũa namo mũno. Ũguo ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 23 na tũingĩre, tondũ kiugo gĩkĩ kĩrabatara gũikara ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku ona ũtarĩ na Biblia. Biblia ĩno tũbatiĩ kũmĩmeria, ũguo twatigĩrĩire harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio.
tubatie kumimeria igatherũkaga kuma na thĩinĩ, na ũngĩmeria kiugo kĩa Ngai wega gĩticinagwo nĩ maguta, gĩtirĩagwo nĩ mĩrũthi, gĩticinagwo nĩ mwaki. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtacinagwo, we no ũhĩe, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtangĩhĩa. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo no tũkwĩrutanĩria mũno, Ngai witũ atwĩhokera na atũhotithia nĩgetha tuthomange maũndũ meho ndĩrenda tũthome na tũmenye. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũngĩmeria gĩkũnjo gĩkĩ gĩ gĩothe, ũguo Johana akĩmeririe gĩkanua rĩ, atĩ kĩahanaga kĩ, gĩakinya nda gĩkĩmũrũrĩra. Kĩu kĩramũrũrĩra gĩkĩaria rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩkĩo gĩtacinagwo nĩ maguta, nĩkĩo gĩtacinagwo nĩ mwaki, nĩkĩo gĩtarindanagio nĩ njũĩ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Tũgĩthoma kiugo gĩkĩ kĩa Jeremia rĩ, tũgĩgĩtaũkwo mũno na gĩ thĩinĩ witũ rĩ, gĩticinagwo nĩ mwaki. Mwaki ndũcinaga kiugo kĩa Ngai, njũĩ itirindanagia kiugo kĩa Ngai, irindanagia andũ. Githĩ to kũrĩ mathereragia, githĩ ona to kũrĩ maheaga guoko na magakua, no cikĩtio itangi-inĩ na rĩgakunĩkwo, atherũkĩtio ta nyama cia mboiro, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtingĩhĩa. Ona ithuĩ rebu ĩyo nĩyo tũgũkinyio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mageraga andũ a Ngai ngero, matikanakumakie. Ona mokĩraga tene ũgĩũkĩra, mathikĩrie maigua ũrĩa gũkwĩrwo, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku matingĩkĩnyita na matingĩkĩona. Nĩkĩo nĩndenda nĩ tũgũteng'ateng'eria nĩgetha tũhote kũmenya ngo itũ ĩhana atĩa. Ngo itũ ndĩkũbatarania na nja, ĩrabatarania na thĩinĩ, kũndũ ĩtaroneka. Ona ciana nja nĩ igũtonogia, tonamenya no nginya ũmĩcurie haha na ũcurie haha itimu. Icio tũtigĩire Goliathũ. Bwana asifiwe sana. Icio tũtigĩire Goliathũ na Hamani, na cikoragwo cirĩ cia gũtica, itimu rĩa gũthakia. Bwana asifiwe sana. Ithe ndona Daudi ndaregũmĩra nĩ kanyamũ kanini na tũmahiga tũnini. Andũ a Ngai tia kwĩgũmĩra, ũrabatara kanyamũ kanini. Ngo ĩrabatarania gũkorwo kanyamũ kanini. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 mũraini wa 7, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Tareke ngũcokerere na thutha hani kamũra-inĩ ga 6. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio, nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩte, ũrĩa twarĩtie, ndũkae kũũrĩrwo mũno. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio, nake Isiraeli atũre egangarĩte, narĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Jehova ũthingu witũ. Nĩ waririkana hau? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũmenyerera ũthingu wake, tondũ etanĩtio naguo, etanĩtio naguo, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Haya, tuingĩre kamũra-inĩ ga 8 rĩngĩ nĩgetha tũtwarane wega. No nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo,
owe uria warutire ciana cia Isiraeli bururi wa mwena wa gathigathini ona mabũrũri-inĩ mothe maria acitwarithirie nacio nĩ gũtũra igatũra bũrũri wacio kĩũmbe. Gwĩcia nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa mabũrũri, gũtũra bũrũri waku kĩũmbe, nĩ ũgũtũra mũtũrĩre waku kĩũmbe tondũ nĩ Ngai ũkwĩhokeire mũtũrĩre ũcio, na mũtũrĩre ũcio ndũkuonekana nĩ daimono, ndũkuonekana nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megarũrĩte na kwĩna thĩna ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ a Ngai nĩ matharĩkĩirwo na mĩena yothe. Wega wa Ngai nĩ ũtharĩkĩirwo na mĩena yothe, no nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ we nĩ ũgwĩtũria nani nĩ ngwĩtũria bũrũri wakwa kĩũmbe wo thingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mawĩra mangĩ tũrutagĩrwo nĩ andũ nĩ mekĩraga ngoro citũ hinya, na ũkamenya kwĩna wĩra ũraruta na kwĩna ũndũ ũroiga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũhe thayũ we mũtumia ũyũ, no ndũgetĩkĩre kũrutwo bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wo thingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũtwarwo bũrũri-inĩ wa kwĩrirĩria maũndũ ma thĩ. Ngai witũ akũririkane we mũthuri ũyũ, no ndũkerirĩrie kuma bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wo thingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũingĩre maũndũ-inĩ ma ũndũire. Gũtuĩka mũthuri kamiri ti kuga nĩ mbũri, gũtuĩka mũthuri kamiri ndũkuga nĩ ti kuga atĩ nĩ thenge icio mũrutaga. Gũtuĩka nyakĩnyua kamiri kana mũtumia ngatha ti magongona ma thĩ. Airĩtu aitũ na anake aitũ tathikĩrĩriai, bũrũri wanyu maĩ nĩ moinjuge na nĩ mwĩhĩtĩirwo nĩ Saitani. Noguo mwĩhĩtĩirwo nĩ daimono, mũtigetĩkĩre kuma bũrũri-inĩ wo thingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mũtigetĩkĩre, tondũ oima bũrũri ũcio na kũu nja ya itũra maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ha ũhoro ũkoniĩ anabii-rĩ, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya. Ndariĩ ta mũrĩĩu, ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi. Nĩ twaririkana hau tũgĩthoma, nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Ndũmĩrĩri cia Ngai theru-rĩ, mũcikuaga atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Mũkuaga atĩa ndũmĩrĩri cia Ngai? Nĩ mũcikũranaga? We nĩ ũkũranaga ndũmĩrĩri ya Ngai? Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ megũtorio mbara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, na wakorwo nĩ ũhetwo kũmenya, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũmenyo. Wakorwo nĩ ũhetwo ũtaũku, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũtaũku. Wakorwo nĩ ũhonoketio wega na ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũhonokio. Ngai arokũhe ũmenyo. Nĩ twĩtigĩrĩte ikuũ mũno. Ndoririe mũndũ ũngĩ etigĩrĩte gĩkuũ nĩ kĩake, handũ ũtararĩa,
handå taranyua handå itegwä kä ra gacati gaka na nä magåtirä må ndå wendete gä kuo. Ona Jesu Kristo må rå wa Ngai arä rire akiuga njehererio gä kombe gä kä wenda. Nä kwä hererio gä kombe nginya gä kuo nä kä ngä athengirio. Mwathani arogocwo. Nä wega kå gä aga na revelation cia maå ndå. Nä ithe atä menya ndegå thengia reke akä nyuä re tu nginya arä kie. Rä arä ithaithana. Bwana asifiwe sana. Nä å rakira å kaigua må ndå ng'ania nä arahurå kire na ndanarä o nä må twe araikarire å guo arahurå ka. Wega waku na wega wakwa nä tå ikare twä iguä te na tå ikare tå menyereire mathani ma Ngai witå. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Ngai ũciyũkagia atĩa? Ndũmĩrĩri ya Ngai ũmĩiyũkagia atĩa? Nĩ ũrĩ ũmenyo wa kũgitĩra kiugo kĩa Ngai? Nĩ ũrĩ ũmenyo wa kũgitĩra ũtungata wa Ngai? Ũmenyo ũcio nĩguo twagĩte. Na ndĩrakorire andũ aingĩ matirĩ ũndũ marataũkwo na matirĩ ũndũ maramenya. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai arogũkũruta na arogũthomithia na arokuonekanĩra njĩra-inĩ ciaku ciothe nĩgetha kuongerere ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Na ndũmĩrĩri ya Ngai ona we Ngai no amĩerekerie harĩ we na amĩkĩre matũ-inĩ maku no mĩarie. Gũtirĩ mũndũ special ũtangĩaria ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtangĩaria ndũmĩrĩri ya Ngai ndiũĩ nĩ ũrĩkũ. Angĩkorwo Paũlũ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kũgera ngero, na nĩkĩo maandĩko moigaga atĩ naguo roho wa Saũlũ no wahihagia wĩharĩirie gwĩka ũũru, wĩharĩirie kũgera ngero, ũrĩa woimire thĩinĩ wake nĩoimĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai-rĩ, ona we wĩ kũrĩa ũrĩ no wĩtwo nĩ Ngai na no ũthurwo nĩ Ngai na no wamũrwo nĩ Ngai. Korwo nĩ andũ mamũranaga ũririkanio na Jesii nĩamũrĩte ihĩĩ ciake iria thaka, no gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũkora nginya gĩthaka kĩu. Gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũkora nginya ũgĩthambia nguo, roho wa Ngai no agũkore. Bwana asifiwe sana. Ona ũhunyũkĩte wĩ mũgũnda ũhunyũkĩte na ũgathigina gathigino karĩa gaceke, Ngai no agũkore kũu mũgũnda-inĩ. Githĩ ti kuo akorire Gideoni? Bwana asifiwe sana. Roho mũtheru wa Ngai ndarĩ handũ atangĩtũkora na ndarĩ handũ atangĩgũkinyĩrĩra ũrĩ. Ũkũranaga ndũmĩrĩri cia Ngai na kĩ? Ngai nĩegũtũteithia tũhingũke matũ maya mũno na maitho maya mũno, tũgĩe na matũ ma kĩroho na maitho ma kĩroho, ona mwarĩrie witũ ũkorwo nĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩhĩte mũno na tũngĩaga gũtongorio na kũrĩithio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ no twĩkore twĩ haceke. Ũtaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai atĩa? Ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru, tondũ ndũmĩrĩri cia Ngai ikoragwo ciĩ theru na nĩ ihingaga, nĩ irahinga na nĩ irakinyanĩra. Ũtaũkagwo atĩ ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai Ngai ahe, ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai mũndũ ũcio wa Ngai aria.
tondu ithuothe tutuikite andu a Ngai nginya nabii a Mathara. Mwathani arogocwo. Meitagwo andu a Ngai. No weri matu maku mena muiguire wa ungai, maitho maku mena muonere wa ungai. Ndireciragia uhoro wa muraika wa nduma uria wituaga muraika wa utheri ni mugi muno. Angĩkorwo nĩ muraika wa nduma rĩ, na nĩetua muraika wa utheri rĩ, mũndũ agĩtua nĩ mũhonoku, agĩtua nĩ mũhunjia, agĩtua nĩ ndungata ya Ngai, no thĩinĩ rĩ kũiyũrĩte gĩko kĩa mĩthemba yothe. Ndũmĩrĩri ĩrĩa araria rĩ, ũkũmĩmenya atĩa na ũkũmĩtaũkwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Kunura matu nginya ma kĩroho, nigetha ndũmĩrĩri ya Ngai yarekererio ũkamĩtaũkwo. Nĩ science irĩkũ itumaga ũmenye iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai? Wa mbere, ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩrĩ ũhinga, na ndũmĩrĩri ya Ngai ũthikĩrĩrie haha nĩrĩ gĩthagathago gĩaku gĩa gũthiĩ kwĩrira na kwĩmenya. Nĩ ũiguaga ndũmĩrĩri yarekererio ũkamenya iyo ndũmĩrĩri nĩ yakwa, iyo mbara nĩ yakwa, na rĩu nĩ ihinda rĩa kwaga kũrĩa na kũnyua, ũgataũkwo nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na ũgataũkwo nĩ ihinda rĩa kũmenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai, na nĩ ũrehagĩrwo ndũmĩrĩri ya Ngai ũgataũkwo ũkamenya nĩ ihinda rĩa gũteng'era kĩgongona-inĩ. Ndigũikara nja. No rĩu thĩna witũ nĩ tũrĩ spirit ĩtwatakaga ya pride. No warĩrio, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mũcirika, ũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa yoka ĩrabatara ũthiĩ kĩgongona-inĩ we, ũthiĩ ũthaithe Ngai na ũrute igongona, no wendaga andũ othe mamenye. Iyo nĩ spirit ya pride. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ thahaga na ĩgathata. Nigetha tũkũre wega ũhonokio-inĩ rĩ, no nginya ũitĩrĩrie fertilizer, no nginya ũitĩrĩrie thumu. Mboga nigetha ĩnyite wega no nginya ũitĩrĩrie thumu na fertilizer. Ona mĩmera nĩ nyonaga Reverend Lecho akĩng'eng'ana na gũitĩrĩria irio ciake fertilizer. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgaitĩrĩrio fertilizer, ũgakũra wĩna hinya, ũkoima hau ũgathiĩ ihenya, ũkanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ũkoiga ĩhĩ ĩno TV ndĩgũthira na ndĩkũhingwo, kana nĩa mena sabi. Gũtirĩ mũndũ wĩna sabi cia rĩera. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ wĩna sabi cia rĩera rĩrĩ, no kũhingĩra andũ aya Ngai narĩo rĩaku rĩhingwo, ũkuo thikwo na Ngai atigwo arĩo Ngai. Kwani wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Ũtaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri cia Ngai nakĩ? Ũra thĩinĩ witũ nigetha tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Matu maku makenda tu o kũigua ndũmĩrĩri cia Ngai iria theru, Ngai iria theru. Aingĩ ndũmĩrĩri iria cikuo nĩ cia mwĩgano, nĩ niĩ ndarathĩire ng'ania. Rĩu nawe ũgakĩmaka, ũkaigua ng'ania arathĩrwo agĩire nakĩ? Tondũ tũroraga material things, twĩ level-inĩ ya ndaimono, agĩthiĩ gũthitanga Ayubu. Atĩ tiga ũmũhete indo rĩ, ai ucio ngithengia irio ici angĩkũruma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, angĩkũrumaga ndangĩona ta wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. No woigire Ngai witũ
nĩ Ngai wa mahinda. Ngai witũ ekuo hĩndĩ ciothe, ona rĩu arĩ o hau ũrĩ, no ũkorirwo ndũramuona, no hingũrwo maitho ma kĩroho. Ona ũguo kũbangĩte gwĩka tiga, ũngĩkorwo ndũragocithia ithe wa muoyo. Ona kũguo kũbangĩte gũthiĩ tiga, angĩkorwo gũtiragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũgĩe na ũũgĩ wa gũkũũranaga ndũmĩrĩri theru cia Ngai. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa gũkũũranaga ũtugi wa Ngai. Nĩngenaga mũno nĩ Reverend Rachel ona rĩrĩa atũmwo kũrĩ niĩ nĩ Ngai. Mũgambo ũrĩa njiguaga nĩ ũtũmaga amenye ũyũ nĩ arĩrio nĩ Ngai. Ngĩmũhe ndũmĩrĩri ya Ngai, nĩ ataũkagwo akamenya ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũmĩrĩri cia Ngai ikoragwo irĩ theru take, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Fair atĩ ndoka gũkũhe ndũmĩrĩri na ndoka bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ Grace Roman ngakwĩraga atĩ na rĩu Ngai to nĩ ũrakĩndũmĩte njũke kũrĩ we, nĩ aranjĩrĩte ũhe fair. Ũbatiĩ kwehera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩtũmwo kwĩ mũthamaki ndware ndũmĩrĩri theru ya Ngai, ndirabatara gũ strain tikana kwĩra andũ a social media mandeithĩrĩrie ũrĩa ngũkinya kuo. Ndirenda ũndũ gũteithĩrĩrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ theru na nĩ yethagĩra njĩra. Tarora conversation ya Mũraika na Joseph, eheria Mariamu, gatagatĩ-inĩ ga conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Joseph na Mũraika, ndũgetigĩre kũhikia mũirĩtu ũyũ. Ihu rĩu e narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Wow. Matwaranire nginya mũico wa mahinda, tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ theru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora ndũmĩrĩri theru ya Ngai kuma harĩ Rebeka akĩhikio. Rebeka ahikĩtio, mũthuri wa Rebeka etagwo atĩa tandirikaniai? Ũrĩa ũrĩnyuithia ndigiri ciaku maĩ ũcio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ ikinyagia. Ndũmĩrĩri cia Ngai citiũragĩra bara, no nĩ ciũragĩra bara nĩ kwaga gwathĩka ndũmĩrĩri theru cia Ngai. Tarora mũnabii mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, nĩkĩ ekire? Arĩ na ndũmĩrĩri theru, no ndũmĩrĩri ĩyo ndĩakinyanĩire, nĩ akuire tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ndũmĩrĩri theru cia Ngai rekei tũcimenyerere na tũkaigua ũrĩa Ngai aroiga tũgekaguo, ũrĩa Ngai agwatha ũgekaguo, ũrĩa Ngai akwarĩria ũgekaguo, tondũ waga gwathĩka nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri theru cia Jehova, ndũmĩrĩri theru cia Ngai
irogerera matũ-inĩ manyu na mũrokinyanĩra ũhoro-inĩ wa ndũmĩrĩri theru. Ngai aroreka ndaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri theru yake. Ngai arorekereria hinya ndaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri theru ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we nĩ ũranyita ũrĩa ndĩranyita. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai yoka matũ-inĩ maku ĩbatiĩ gũgũkinyia. Tarĩu kwĩ hĩndĩ andũ marohagwo na ndũmĩrĩri cia andũ, no ĩkagarũrũka ĩkahana tarĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Andũ othe maratuĩtwo ndungata, hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, atĩ niĩ ndĩrathire kwa mũnabii ũngĩ wa Ngai aranjĩra ũtungata wa kũnyua. Nĩ kwenda arenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũrathi ũcio. Nawe kwenda tamaka nĩ njiguaga nĩ mahari ũndũ. Kwanja niĩ Ngai akĩaria mwena ũyũ wakwa wa ũmotho njiguaga thithi. Mwana kwĩ mwarimũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kwambĩrĩria gũthomithia arĩ na ithe witũ. Andũ nĩ mahĩngĩcĩtwo ũhoro-inĩ wa ndũmĩrĩri-inĩ ici theru cia Jehova. Thĩinĩ mũigue na mũnyite. Na heani ndũmĩrĩri mũigue na mũnyite. Ti inyuothe mwĩ Ngai-inĩ na nĩ mũhĩngĩcĩte rũũru rwa Kristo. Nĩ mũhĩngĩcĩte rũũru rwa Jehova. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai arokũhe meciria na Ngai aromahe ona maitho ma kuona. Ngaigua ngeciria ngataũkwo nĩ ũrĩa ndũmĩrĩri theru cia Jehova ihana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire. Mwathani arogocwo mũno. Ndũmĩrĩri ya mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ manogaga tondũ kũrĩ andũ mendaga ciama rũcinĩ ranji hwaĩ-inĩ. Matiendaga gũthomithio kiugo kĩa Ngai kĩmohore ũkombo-inĩ. Na gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩkaga mũndũ deliverance ĩrĩa ya ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, andũ nĩ marekereirio merirĩria-inĩ ma mwĩrĩ ona ndũmĩrĩri ici. Ũgĩciria nĩ ndũmĩrĩri theru ya Jehova rĩ gwakora nĩ wĩhirie. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ andeithie na agũteithie. Tũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ciake theru. Ngai arokũhe ũtaũku wa ndũmĩrĩri theru ya Jehova na nĩ ihingũraga njĩra. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai nĩ ikinyagia. Ũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ikinyaga na ĩkahingũra njĩra. Na kũrĩa mawĩra ma ciana mohetwo makohoka, kũrĩa mawĩra ma mũthuri mohetwo makohoka, kũrĩa mawĩra ma mũtumia mohetwo makohoka, tondũ wa ndũmĩrĩri njega na kĩrathimo kĩa Ngai. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai ona ĩngĩikara ta ĩraikara, ona ĩngĩhana ta ĩraikara, Ngai nĩ atigagĩrĩra nĩ amiuma thutha. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra na nĩ wagĩa na ũtaũku wa ndũmĩrĩri theru cia Jehova
nĩ wagĩa na ũtaũku wa ndũmĩrĩri ya Ngai. Tigai kũguoyohio atĩ araika nĩ mekũgĩrwo mĩciĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndikana we nĩ ũrĩ werwo mũraika nĩ ekũgĩrwo gwaku. Na no nyende kũmenya gĩtĩ kĩa mũraika mũkĩigaga ha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa araika a Ngai aya tũcuhaga nao, ti ũguo. Nĩ amatu-inĩ na igũrũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩthaka nakĩo, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũngĩthaka nakĩo inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kamũra-inĩ ga 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo thĩ nĩ iyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo naguo. Ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kũũma ũmĩte. O naguo ũhoro wa andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ mũũru, ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũhotanĩra. Bũrũri ũngĩkorwo ũrumĩtwo kĩrumi gĩa kwagarara watho wa Ngai, ũrumithagio nĩ athamaki. Bũrũri o wothe ũkĩagana mũthamaki akoragwo arĩ answerable. Na andũ rĩrĩa maregire Ngai kũrĩa bũrũri wa Isiraeli makĩhoithio mĩhianano nĩ mũndũ wetagwo Jezebeli, na nĩ harĩ rwĩmbo rũthiaga ũguo. Bũrũri ũcio wagereire thĩna-inĩ nĩ tondũ wa mũthamaki. Ndũkanende gwĩtua mũndũ mwega atĩ tondũ wĩna hinya ũtarĩ mwerekereru. Bũrũri ũiyũrĩte waganu. Ũtharia. Githĩ ndĩrona andũ marakua nginya na ngari ciao me waganu-inĩ, makagwa maria-inĩ magakua. Na ũhoro ũcio rĩ, githĩ ndwambĩrĩirio no andũ mena hinya, andũ merekereire. Makiuga waigua no ũtanakinya Gĩthĩga, ona waigua ũtanakinya kũ, mwĩna ngari yaku, ona ũtanakinya Kĩbĩra, ona ũtanakinya Gĩcogoro. Gĩcogoro nĩ kũ? Nĩ roho wa kũrekererio, nĩ andũ materekereire. Na gĩta mwarĩ wa ithe witũ ngĩmwĩra haha nĩ hagĩa na thĩna, kũrĩ mũrango wahingũrwo nĩ ndaimono na nĩ ũkũgera ngero. Na tondũ warekererio nĩ andũ mena hinya na andũ mena igweta na andũ marũthĩrĩrio nĩ maitho maingĩ, mũndũ wa kawaida othe waganu mekũgũcokia ngari-inĩ. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera nginya mĩario na mĩgambo, tondũ ũrathi ũrĩa ũrarathwo nĩ andũ mena hinya na andũ merekereire maũndũ nĩ ũrerekeria andũ iria-inĩ rĩa mũũrũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa andũ mareka nĩ maũndũ moru. Ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Hinya ũrĩa menaguo ti mũgacĩru.
hinya uria ndirenda nie ngie naguo na Ngai auhe na njiguirire tha ni wa kuringia andu na kumakinyia ikenero. Andu aya magietha utonga wa thi Mwathani ni ndeithia hote gwetha mioyo ino. Ndeithia hote gucaria ngoro ici. Hinya uria ngienda uhe ni wa gucaria ngoro ici. Bwana asifiwe sana. Kwi mieri imwe twaragia tari kiguni. Ugiciria ndu ni gukena marakena, angi ni kuhanda marahanda, na angi ni kugetha magethaga hariwe, na kiria magetha maria gikamathukira gikamerekeria gikuini. Twa nari thathi kamũraini ga 11 gakoiga atiriri, ni gukorwo anabii ona athĩnjĩri Ngai ni methahitie niguo Ngai, na atiriri waganu wao ni ndiwonete uri o nyumba yakwa thiini, uguo niguo Jehova ekuga. Ngai ni wonete waganu wakwa njohera, ni wonete mehia makwa, thambia there Mwathani. Bwana asifiwe sana. Take tuthome kamũraini ga 12. Tondu ucio njira iria mathiagira ikamatuikira o ta kũndũ gũtenderu nduma-ini, nao ni gũtindĩkwo magatindĩkwo makagwe kuo, ni gũkorwo nĩ ngamarehithĩria ũũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia, uguo niguo Jehova ekuga. Ithiro na andũ marathiĩ kũndũ gũtenderu waganu-ini, ngari ĩno ĩgũikũrũka rũĩ matiramenya, ngari ĩno to nĩ kũndũ gũtenderu waganu-ini, kũndũ gũtenderu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩrai, ũkĩrai. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrathiĩ kĩhingaga ndagĩka, seconds na ithaa, mĩthenya, matukũ, ciumia, mĩaka, mĩeri, kĩrathiĩ kĩhingĩte. Na gũtirĩ ũndũ ũrario haha mũgeni ũtonete we na ũtaiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ni uiguĩte, ni wonete, na andũ maraherithĩrio maũndũ-inĩ marĩa mareka. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi tha, tondũ kwĩ mĩario ĩrĩera-inĩ andũ aya manyitĩte, na nĩ andũ erekereru, makona angĩkorwo na ng'ania nĩekaga ũguo rĩ, ona nĩ ngwĩkaguo. Rekei tũmenyage ndũmĩrĩri theru cia Ngai, no ti ndũmĩrĩri cia gũthekia andũ. Tugacinyita na tũgeka ũndũ ũcio practically. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo kana nĩ mũkomire. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 13, nao anabii arĩa matũũraga Samaria rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Hau ũnyite mũno. Amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Na nĩ tũthomete ũhoro ũyũ, nĩ ũkũnjĩra harĩa tũthomete ũhoro ũyũ rĩngĩ. Atĩ maragweta rĩtwa rĩa Baali makahĩtithia andũ a Ngai. No we ndũramenya nĩ Baali ĩragwetwo tondũ nĩ egarũrĩte agatuĩka mũraika wa ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kwĩ Ngai
wohoraga Ngai uri tumaga uigue ndomereri ciake theru no citaũkwo kwĩ Ngai ũteithagia andũ ake na kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake nĩkĩo maandĩko maroiga atĩ nao anabii arĩa matũũraga Samaria rĩ nĩndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli andũ nĩ ahĩtithie Bwana asifiwe sana andũ nĩ ahĩtithie kotonaga andũ maroima ha magathiĩ South Africa tũrĩkĩinde mwĩre Ngai nĩekũnina arĩa othe marahĩtithia rũũru rwake tĩ nĩ kwariũkanio rĩu nĩ indo ici Bwana asifiwe sana na ti kuga Ngai ndangĩriũkania ti kuga Ngai ndangĩtũũria muoyo no maũndũ marĩa marekwo nĩ anabii nĩ magwetha mbeca nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu nĩguo maandĩko maroiga mareka maũndũ morimũ magecukao ũkona mũthuri oyete family yake atĩ mathiĩ Rũriũndũ ũkona mũtumia oyete ciana ciake cia ihĩto itihikanagia mathiĩ kũhoerwo South Africa nĩkĩo maandĩko maroiga anabii arĩa matũũraga Samaria rĩ nĩndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu nĩndĩmonete magĩka maũndũ morimũ amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩmũgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli Ngai witũ nĩ ariũkanagia no nĩ ũgathikĩrĩria ũkaigua iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai yakinyire kwa Lazaro ona nungĩte ũkaigua iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai mũgambo ũcio ũretana nĩ wa Ngai Lazaro ona ararĩrio ta mũndũ wĩ muoyo tondũ mũgambo wa Ngai guo wĩ muoyo na ndũĩ kĩndũ gĩkuũ ndũĩ kĩndũ kĩrwaru mũgambo wa Ngai woka nĩ woka ona wakinya kwa Jairo mũciĩ nĩ kũriũkia wariũkirie na Jairo nĩ athĩnĩkĩte mũno nĩ kairĩtu kau gake no mũgambo wa Ngai wakinya kuo nĩ kwarahũra ndũmĩrĩri theru ya Ngai ĩkĩonekana Mwathani arotũiguĩrĩra tha ndũmĩrĩri theru ya Jehova ĩkĩonekana no ingĩ andũ maracaria ũnabii ũngĩ andũ maracaria nĩ wa ũkĩĩgu na nĩ wa ũrimũ no ũcio ti ũndũ wa gũtũma mũtinde gũkũ mũgĩthiũrũrũka tigithiri nĩ arariũkirie mũndũ tondũ Theophilus rĩu matinde magĩthiũrũrũka na mathĩgĩ makiugaga bishop wetu amefufua mtu mwingine Bwana asifiwe sana Ngai arũthĩrĩria kona nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu andũ aya mareka tondũ andũ nĩ andũ maretha nĩgetha marĩe na manyue matiretha andũ mamakinyie muoyo-inĩ nĩgetha kĩondo kĩiyũrĩrĩre wega na mũhothi ũnenehe maũndũ ma ũkĩĩgu amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa a Isiraeli na andũ aya nĩ monaga maũndũ megwĩkĩka
tondu mandiko moigite makaringaga ciama mwaki ukoimana iguru kagwa thi andu makametikia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona angĩ no marĩkoragwo marathĩte ũhoro wa ithingithio rĩigũka, andũ makametĩkia. Bwana asifiwe sana. Rĩu thĩna ningĩ nĩ kuoya mathege. Bishop wetu alikuwa ametabiri yale mambo itatendeka. Amen. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũririkane mũno na atũhotanĩre mũno. Kamũraini ka 14 na rĩrĩ anabii arĩa matũraga Jerusalemu rĩ nĩndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthiĩre ya kũhenania. Ona ningĩ magekĩra andũ arĩa ekinaĩ hinya, o nginya hakaga mũndũ ona ũmwe ũngĩtigana na waganu wake. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ na mathaa nĩ gũthira marathira. Nao othe hamwe nĩ matuĩkĩte o ta Sodomu harĩ niĩ, nao andũ arĩa othe matũraga bũrũri ũyũ magatuĩka o ta Gomora. Gĩkĩ tũtingĩrĩkia ũmũthĩ 14 na 13, ndona ndakuhĩhia 13 tondũ ĩna ũhoro mũingĩ. Anabii aya rĩ mekĩraga andũ arĩa aganu hinya. Tarora rĩrĩ, kwanyu chairman wa kanitha nũ? Treasurer nũ? Tarora kwanyu CRD nũ? Nĩ andũ arĩa aganu magekĩrwo hinya nĩ anabii arĩa meho. Tara kwanyu chairman wa development, oyo etagwo chairman JG Ding'ori, niwe wa development committee, na niwe mũndũ ũrathimitwo nĩ Ngai, niwe mũtongu mũno gũkũ. Ũguo nĩ ũtonga ũrainwo. Nyũmba igĩrĩ no akomaga o ĩmwe. Ngari 30 no atwarithagio ĩno. Nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ? He ngari ĩho ĩtagwo Lexus 570 igũrũ mũno, kana 600 toni kiumĩte. Nĩ logbook yayo na ya Probox nĩ ũndũ ũmwe. Amen. Gũtirĩ Lexus ĩkĩrĩa logbook ndaihu. Atĩ ĩno logbook rĩ nĩ ya V8. Ndĩrakuĩka nĩ ũrĩa ĩ nene tondũ ĩkĩrĩ ya V8. Ĩno nayo logbook rĩ no ũikiria mũhuko wa sati atĩ tondũ nĩ ya fit. Ũthamaki nĩ wa kwĩnyihia, kwĩ maũndũ matũigananagia. Tukutuku nĩ logbook. Gatukutuku rĩ nĩ gakari gaka ka magũrũ matatũ. Ngwĩciria na pikipiki ya miguu mbili ciothe nĩ ciganaine. Ũthamaki wa igũrũ kuma mũthamaki nginya ũrĩa mũnyinyi, ũthamaki nĩ kĩndũ kĩmwe. Logbook ya Lexus ya V8 nĩ ũndũ ũmwe na ya Probox na ya Fit. Thĩna hena ũndũ mũhithe. Twĩtĩaga nĩkĩ? Andũ aya maheagwo hinya nĩ ahunjia, na nĩ andũ arĩa aganu nĩo matongoragia makanitha.
ile tiguo maandiko moiga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ anabii arĩa matũraga Jerusalemu rĩ, ndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthiĩre ya kũhenania, ona ningĩ magekĩra andũ arĩa eki naĩ hinya, magekĩra andũ arĩa eki naĩ hinya. No nyende kuona logbook ya pikipiki ya tuktuk, no nyende kuona angĩkorwo hau nawe mũrathime na kĩrĩa rĩ na Lexus rĩ 570 rĩ, nyone logbook yayo ndĩmĩringithanie na ya Probox, nyone kana nĩ ciganaine, hihi kana nĩ ikoragwo ciganaine. Ngai nĩ atũteithie. Mũndũ ũrĩa watigwo harĩa wa kĩrathi gĩa thĩ wa tuktuk no age kũheo wĩra nĩ mũnabii, tondũ athiaga na ngari ya magũrũ matatũ, na nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, na nĩ mũndũ mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra ũheo kĩmaramari kĩraire gĩkĩũragana nĩgetha kĩgũre ngari nene. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩmaramari kĩraire gĩkĩũragana nĩgetha kĩgũre ngari nditũ, gĩoka gĩgatuo atĩ nĩkĩo kĩrũgamĩrĩire praise and worship, na nĩkĩmũkora na gĩtirĩ nginya thauti ya kũina, ona gĩkĩina kĩinaga tarĩ kwaria kĩraria. No nĩkĩaheo wĩra nĩ tondũ wa indo iria kĩnacio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Anabii Ngai aroiga nĩ amonete, arĩithi Ngai aroiga nĩ atuonete. Andũ arĩa tũrahe wĩra nĩ andũ arĩa me igweta, no nĩ andũ arĩa aganu. Ndĩrĩ ũmwe, tondũ kĩrĩ o wa thiritũ-inĩ ĩno, no ndũkanareke ngorwo ndĩ thiritũ-inĩ ya anabii arĩa ũru na arĩa kĩĩgu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Jehova amwĩke maũndũ mega. Tũkwamba gũkinyia ũhoro ũcio hau, na nĩ tũkũwĩciria na njĩra njariĩ mũno, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũhotithia. Tũmenye atĩrĩrĩ, waganu ũyũ wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra nĩ anabii rĩ, na nĩ waraga aganu rĩ, nĩo itharia rĩ, nĩo maraya rĩ, nĩo aici, nĩ watunyani rĩ, githĩ tio maratũma thĩ ĩno yerekere gũkorwo ĩhana Sodom na Gomora? Bwana asifiwe sana. Andũ aya aganu, woe mĩario ĩyo, andũ aya aganu aya maraheirwo wĩra nĩ anabii tondũ mena hinya na ũhoti, nĩo matũmĩte Ngai arakare. Bwana asifiwe sana.
no kĩrathimo. Mũnene wa iruka cia thĩ ĩno ametetaga na motoka hĩndĩ ĩrĩa
itari kuhe amukirogocia mukira gitio wikite manene mũringi wa ciama yaikĩtio nyuguto ndianjirĩri ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanavacana ũkĩndirĩrĩra itanaharaganio wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama cia kinyarire koitari kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoya tana kurumana no kidiririra gotirima wa mana joya igoro yedemo fashania wana diririra gotirima wa kwa wana jarereria ona itari kuhe amokero hoshia okera gitio wikite manene mũringi wa ciama ekwene ũragia ĩkĩwanyendeire ndarora gĩthomo ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩro wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria monthly prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhariririe igongona inene ria monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thĩinĩ wao arĩa mataretĩkia nĩndametĩkĩria mĩrimũ ĩno nĩtwamĩingata nĩtwamĩharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel wa Kuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twaigĩrĩria magongona ma nduma, twaigĩrĩria magongona ma daimono, operation yothe rathiĩ na mbere rungu rwa iria tũburi-inĩ kũrĩago na aragũri twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakũgoca tu, ndakũnenehia
niwe ndainamirira tu, we Ngai uria muthingu. Haleluya. Reba shekaramakayandoi ndaguthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers, tarĩki 3 mweri wa gatatũ, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũhoria na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekaramayandere mamasia. Mũkĩronio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũhoria na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũhoria na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata.